Wĩ mwega, nĩndagũkarĩbithia wĩruti wa Bibilia, tũrathoma ibuku rĩa kĩambĩrĩria. Ĩno nĩ cukuru ya Thabatũ na tũrathoma lesoni ya 9 ĩrĩa ĩrathomwo tarĩki 21 nginya 27 mweri wa gatano mwaka ũyũ wa 2022. Kiugo kĩrĩa tũrathoma nĩ Jakubu ũrĩa woire ithenya. Mĩgambo ĩrĩa ũraigua nĩ ya Kamura wa Mũrĩu na Mũratha wa Mũgane. Tũcokie ngatho. Ngai witũ we ũtũũraga tene na tene, nĩtũgũgũcokeria ngatho nĩ gũtũkinyia hau tũrĩ o mũndũ o mũndũ. Nĩ ihinda rĩngĩ watũhe tũigue kiugo gĩaku, tũgĩthoma ũrĩa Isaka, Rebeka, Jakubu na Esau maikaranirie na ũrĩa matwaranire na Labani, Rebeka na Lea rĩ, tũteithie kũmenya atĩ wĩ hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ mothe. Nĩ ngatho nĩ gũtuonia atĩ njĩra ya gũkinyĩra muoyo ũrĩa ũtagathira ĩho harĩ o wothe mwĩyenderi. Tũhe wendi ũcio, gĩkeno na thayũ ngoro-inĩ. Aba twagwĩta tũkenete na twĩna ngatho nyingĩ thĩinĩ wa Jesũ o we mũhonokia witũ. Amen. Lesoni ya 9, mĩaraho mũthenya wa Thabatũ, mweri wa gatano tarĩki 21 nginya 27 mwaka wa 2022. Jakubu ũrĩa woire ithenya. Kiumia gĩkĩ icigo cia gũthoma iria iratwarana na lesoni ĩno nĩ kĩambĩrĩria 25 mũhari wa 21 nginya 34, kĩambĩrĩria 28 mũhari wa 10 nginya wa 22, kĩambĩrĩria 11 mũhari wa mbere nginya wa 9, kĩambĩrĩria 29 mũhari wa mbere nginya wa 30, na kĩambĩrĩria 30 mweri wa 25 nginya 32. Lesoni ya 9, mĩaraho mũthenya wa Thabatũ, mweri wa gatano tarĩki 21 nginya 27 mwaka ũyũ wa 2022. Jakubu ũrĩa woyaga ithenya. Gacunjĩ ga kũririkana nĩ kĩambĩrĩria 27 mweri wa 36. Na Esau akiuga, no ũyũ tiwe wĩtagwo Jakubu, tondũ nĩoete ithenya rĩakwa maita merĩ. Nĩwe woire ũrigithathi wakwa, na rĩu rorai nĩoya kĩrathimo gĩakwa. Nake akiuga, nĩ ũnjigĩire kĩrathimo gĩakwa. Na rĩu tuoerere rũgano rwa bamĩrĩ ya Isaka, mwana wa kĩama na ngomi ya mbegũ ya kĩĩranĩro. Rũgano rũrũ rũtiambagĩrĩria wega ona kũrĩ ũguo. Nayo mĩtugo mĩũru ya mũriũ wa Jakubu yarĩ konanio thĩinĩ wa ũthũ wake na ariũ a ithe ũhoro-inĩ wa ũrigithathi, na ningĩ igũrũ rĩgiĩ kĩhoto gĩa kwamũkĩra kĩrathimo gĩa Isaka. Ũhoro wĩgiĩ ũrigithathi nĩ tũũthome kĩambĩrĩria 25 mweri wa 27 nginya 34. Natuo tũmwana tũu tũgĩkũra, nake Esau agĩtuĩka mũguĩmi mũũgĩ, mũndũ wa werũ, na Jakubu arĩ mũndũ mũhoreri waikaraga hakuhĩ na mũciĩ. Isaka endete Esau tondũ nĩendete nyama cia ũguĩmi, no Rebeka endete Jakubu. Mũthenya ũmwe Jakubu nĩarugaga gĩtoero kĩa ndengũ ndune, nake Esau agĩũka kuma werũ-inĩ ahũtiĩ mũno. Akĩĩra Jakubu atĩrĩ, ta he gĩtoero kĩu ũraruga, ndĩ mũhũtu mũno. Nĩkĩo gĩatũmire acoke gwĩtwo Edomu. Jakubu akĩmũcokeria atĩrĩ, amba ũnyenderie ũrigithathi waku. Nake Esau akiuga atĩrĩ, ngirie gũkua ũrigithathi ũyũ ũkang'una nakĩ? No Jakubu akĩmwĩra atĩrĩ, amba wĩhĩte kũrĩ niĩ. Nake akĩĩhĩta na mwĩhĩtwa, akĩenderia Jakubu ũrigithathi wake. Nake Jakubu akĩhe Esau mũgate na gĩtoero kĩa ndengũ, nake akĩrĩa na akĩnyua, agĩcoka agĩũkĩra agĩĩthiĩra. Tondũ ũcio Esau akĩnyarara ũrigithathi wake. Harĩ ũhoro wĩgiĩ kĩhoto gĩa kwamũkĩra kĩrathimo kĩa Isaka, tũthome kĩambĩrĩria 27 ĩyothe. Kĩambĩrĩria 27. Rĩrĩa Isaka akũrire na maitho make makĩaga hinya ũndũ atangĩahotire kuona-rĩ,
agĩtũmanĩra Esaũ mũriũ wake ũrĩa mũkũrũ akĩmwĩra atĩrĩ, mũriũ wakwa. Nake Esaũ akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ ũyũ haha. Isaka akĩmwĩra atĩrĩ, rĩu niĩ ndĩ mũkũrũ na ndiũĩ mũthenya ũrĩa ingĩkua. Rĩu-rĩ, oya indo ciaku cia ũguĩmi, ũta na mĩguĩ yaku, na umagare ũthiĩ werũ-inĩ ũkanguĩmĩre nyamũ cia gĩthaka. Thondekera irio njega iria nyendete na ũndehere ndĩe, nĩgetha ngũrathime na kĩrathimo gĩakwa itanakua. Na rĩrĩ, Rebeka agĩkorwo nĩathikĩrĩirie Isaka akĩhe mũriũ Esaũ ũhoro ũcio. Na rĩrĩa Esaũ athire werũ-inĩ kũguĩma nyamũ nĩguo amĩinũkie-rĩ, Rebeka akĩĩra mũriũ Jakubu atĩrĩ, nĩndaigua thoguo akĩĩra Esaũ mũrũ wa nyũkwa atĩrĩ, ndehere nyamũ ya kũguĩma na ũthondekere irio njega ndĩe, nĩgetha ngũrathime na kĩrathimo gĩakwa ndĩ mbere ya Jehova itanakua. Rĩu we mũrũ wakwa-rĩ, thikĩrĩria wega na wĩke ũrĩa ngũkwĩra. Thiĩ rũru-inĩ rwa mbũri ũndehere tũũri twĩrĩ twa mbũri tũrĩa twega biũ, nĩguo thondekere thoguo irio njega, o ta ũrĩa endaga ithondekwo. Ũcoke ũcioe ũcitwarĩre thoguo arĩe, nĩgetha akũrathime na kĩrathimo gĩake atanakua. No Jakubu akĩĩra nyina Rebeka atĩrĩ, Esaũ mũrũ wa maitũ nĩ wa mwĩrĩ ũrĩ guoya, na mwĩrĩ wakwa ndũrĩ guoya. Ĩ baba angĩhambata, ingĩonekana ngĩmũhenia na niĩ ndĩrehere kĩrumi handũ ha kĩrathimo. Nyina akĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wakwa, reke kĩrumi kĩu kĩnjokerere, we ĩka ũrĩa ndĩrakwĩra, thiĩ ũndehere tũũri tũu. Nĩ ũndũ ũcio Jakubu agĩthiĩ akĩgĩra tũũri na agĩtũrehere nyina, nake agĩthondeka irio njega o ta iria ithe endete. Ningĩ Rebeka akĩoya nguo iria ciarĩ njega cia Esaũ mũriũ wake ũrĩa mũkũrũ, iria arĩ nacio nyũmba, agĩcihumba Jakubu mũriũ wake ũrĩa mũnyinyi. Agĩcoka akĩhumbĩra moko make na ngingo kũrĩa gũtarĩ guoya na njũa cia tũũri tũu. Agĩcoka akĩnengera Jakubu mũriũ wake irio iria ciarĩ njega na mũgate ũrĩa athondekete. Nake Jakubu agĩthiĩ kũrĩ ithe akiuga atĩrĩ, baba. Nake Isaka agĩcokia atĩrĩ, niĩ ũyũ, mũrũ wakwa, we nĩwe ũ? Jakubu akĩĩra ithe atĩrĩ, nĩ niĩ Esaũ mũrũ wakwa irigithathi, njĩkĩte o ta ũrĩa ũnjĩrire. Ndagũthaitha wĩtiire ũrĩe nyama imwe cia ũguĩmi wakwa, nĩgetha ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Nake Isaka akĩũria mũriũ atĩrĩ, mũriũ wakwa, kaĩ waciona narua atĩa? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ tondũ Jehova Ngai waku nĩaheire ũhootani. Ningĩ Isaka akĩĩra Jakubu atĩrĩ, ta ũka hakuhĩ mũrũ wakwa, nĩguo ngũhambate menye kana ti-itherũ nĩwe Esaũ mũrũ wakwa, kana tiguo. Nĩ ũndũ ũcio Jakubu agĩkuhĩrĩria ithe Isaka, nake akĩmũhambata, akiuga atĩrĩ, mũgambo nĩ wa Jakubu, no moko nĩ ma Esaũ. Na ndaigana kũmũkũũrana tondũ moko make marĩ na guoya ta ma mũrũ wa nyina Esaũ. Nĩ ũndũ ũcio akĩmũrathima. O rĩngĩ akĩmũũria atĩrĩ, ti-itherũ nĩwe mũrũ wakwa Esaũ? Nake agĩcokia atĩrĩ, ĩĩ nĩ niĩ. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wakwa, ndehere nyama imwe cia ũguĩmi waku ndĩe, nĩgetha ngũrathime na kĩrathimo gĩakwa. Jakubu akĩmũrehere nake akĩrĩa, na akĩmũrehere ndibei na akĩnyua. Ningĩ ithe Isaka akĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wakwa, ũka haha ũmumunye. Nake agĩthiĩ harĩ we na akĩmũmumunya. Rĩrĩa Isaka aiguire kĩhera kĩa nguo ciake, akĩmũrathima akiuga atĩrĩ, kĩhera kĩa mũrũ wakwa nĩ ta kĩhera gĩa gĩthaka kĩrĩa kĩrathimetwo nĩ Jehova. Ngai arokũhe ime rĩa igũrũ o na ũnoru wa thĩ, na ũingĩ wa ngano na wa ndibei ya mũhihano. Ndũrĩrĩ irogũtungatagĩra, nayo mĩhĩrĩga ya andũ ĩkũinamagĩrĩre. Tuĩka mwathi wa ariũ a thoguo, na wa ariũ nyũkwa marokũinamagĩrĩra. Arĩa mangĩkũruma na kĩrumi macokererwo nĩkĩo, nao arĩa magakũrathima marorathimagwo. Na rĩrĩ, Isaka arĩkia kũmũrathima na Jakubu arĩkia kuma harĩ ithe oro ũguo-rĩ, mũrũ wa nyina Esaũ agĩũka kuma kũguĩma, onake agĩthondeka irio njega na agĩcirehere ithe. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, baba, wĩtiire ũrĩe nyama imwe cia ũguĩmi wakwa, nĩgetha ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Nake ithe Isaka akĩmũũria atĩrĩ, we nĩwe ũ? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ niĩ Esaũ mũrũ wakwa irigithathi. Isaka agĩkĩinaina mũno akĩũria atĩrĩ, nũ ũcio ũngĩ ũkũguĩmĩte na ndehera nyama? Ndacirĩa oro rĩu ũtanoka.
na ndamũrathima, na ti-itherũ nĩ mũrathime. Rĩrĩa Esaũ aiguire ciugo cia ithe, agĩtumũka na kĩrĩro kĩnene na kĩa ruo, akĩĩra ithe atĩrĩ, ndathima, ona niĩ baba ndathima. No ithe akĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa okire na wara ahenia, na oya kĩrathimo gĩaku. Esaũ akiuga atĩrĩ, githĩ nĩma nĩkĩo etagwo Jakubu? Arĩ kũhenania maita maya merĩ. Nĩ oire ũrigithathi wakwa, na rĩu nĩoya kĩrathimo gĩakwa. Agĩcoka akĩũria ithe atĩrĩ, ndũnandigĩria kĩrathimo ona kĩmwe? Isaka akĩmũcokeria atĩrĩ, ndĩmũtuire mwathi waku, na andũ ao othe ndamatua ndungata ciake, na ndamũhe ngano na ndibei ya mũhihano imũtũragie. Nĩ ũndũ ũcio nĩ atĩa ingĩhota gũgwĩkĩra mũrũ wakwa? Esaũ akĩũria ithe atĩrĩ, baba, ndũrĩ na kĩrathimo ona kĩmwe ũndigĩirie? Ndathimwo na niĩ baba. Na hĩndĩ ĩyo Esaũ akĩrĩra anĩrĩire. Nake Isaka akĩmũcokeria atĩrĩ, we ũgatũũraga kũraihu na ũnoru wa thĩ, kũraihu na ime rĩrĩa riumaga igũrũ. Ũgatũũragio nĩ rũhiũ rwa njora, na nĩ ũgatungataga mũrũ wa nyũkwa. No rĩrĩ, rĩrĩa ũkaremwo nĩ gũkirĩrĩria-rĩ, nĩ ũkeruta icooki rĩake ngingo, ũrĩte. Esaũ agĩthũũra Jakubu nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩu aheirwo nĩ ithe. Nake akiuga na ngoro atĩrĩ, matukũ ma gũcakaĩra baba makiriĩ gũkinya, mathira nĩguo ngooraga mũrũ wa maitũ Jakubu. Rĩrĩa Rebeka erirwo ũrĩa Esaũ mũriũ ũcio wake mũkũrũ oigĩte, agĩtũmanĩra Jakubu mũriũ wake ũrĩa mũnini, akĩmwĩra atĩrĩ, Esaũ mũrũ wa nyũkwa arehoreria marakara na gwĩciria ũrĩa egũkũũraga. Rĩu mũrũ wakwa-rĩ, ĩka ũrĩa ngũkwĩra. Thiĩ oro rĩu ũrĩre Harani kwa mũrũ wa maitũ Labani, nawe ũikare nake kwa ihinda nginya mang'ũrĩ ma mũrũ wa nyũkwa mahũahũe. Rĩrĩa mũrũ wa nyũkwa agatiga gũkũrakarĩra na ariganĩrwo nĩ ũrĩa wamwĩkire-rĩ, nĩngagũtũmanĩra ũcooke mũciĩ. Ingĩkĩũrwo nĩ inyuĩ inyuerĩ mũthenya oro ũmwe nĩkĩ? Ningĩ Rebeka akĩĩra Isaka atĩrĩ, nĩnogetio nĩ mũtũũrĩre nĩ ũndũ wa andũ-a-nja aya a Ahiti. Jakubu agĩkĩhikania kuuma kũrĩ andũ-a-nja aya a Ahiti a bũrũri ũyũ-rĩ, ta andũ-a-nja aya Esaũ ahikĩtie-rĩ, hatirĩ bata wa gũtũũra muoyo. Na rĩu tondũ Jakubu nĩahenirie baba wao na akĩiya kĩrathimo kĩa mũrũ wa ithe mũkũrũ-rĩ, nĩabataraga kũũra nĩgetha agune muoyo wake. Arĩ ithamĩro-inĩ, Ngai nĩamumĩrĩire mũciĩ-inĩ wa Betheli. Nĩtũthome kĩambĩrĩria 28 mũhari wa 10 nginya wa 22. Jakubu oima Birishiba athire erekeire Harani, na akinya handũ hana-rĩ, akĩrarĩrĩra ho tondũ riũa nĩrĩathũĩte. Akĩoya ihiga rĩmwe hau, agĩĩtira narĩo mũtwe nĩguo akome. Nake akĩrota, akĩona ngathĩ ĩturumĩte thĩ na mũthia wayo ũgakinya igũrũ matu-inĩ, na araika a Ngai mambataga magĩikũrũkaga nayo. Jakubu akĩona Jehova arũgamĩte igũrũ rĩa ngathĩ ĩyo, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ Jehova, Ngai wa thoguo Iburahĩmu na Ngai wa Isaka. Bũrũri ũyũ ũkomete nĩngakũhe wee hamwe na njiaro ciaku. Njiaro ciaku ikaingĩha ta rũkũngũ rwa thĩ, na nĩũgatambũrũka na mwena wa ithũĩro, na mwena wa irathĩro, na mwena wa gathigathini ona wa gũthini. Andũ a mĩhĩrĩga yothe ya thĩ nĩmakarathimagwo nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wa rũciaro rwaku. Na niĩ ndĩ hamwe nawe, na nĩndĩkũmenyagĩrĩra kũrĩa guothe ũrĩthiaga, na nĩngagũcokia bũrũri ũyũ, ndigagũtiganĩria nginya ngahingia maũndũ marĩa ndakwĩrĩra. Rĩrĩa Jakubu okĩrire agĩciria atĩrĩ, ti-itherũ Jehova arĩ handũ haha na ndikũũĩ. Agĩkĩigua guoya, akiuga atĩrĩ, kaĩ handũ haha nĩ ha kũmakania-ĩ, haha nĩho nyũmba ya Ngai, na gĩkĩ nĩkĩo kĩhingo kĩa igũrũ kwa Ngai. Mũthenya ũyũ ũngĩ rũciinĩ tene, Jakubu akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte narĩo mũtwe, akĩrĩrũgamia ta gĩtugĩ, akĩrĩitĩrĩria maguta, agĩcoka agĩĩta handũ hau Betheli, ona gũtuĩka mbere ĩyo itũũra rĩu rĩetagwo Luzu. Ningĩ Jakubu akĩĩhĩta na mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩ, Ngai angĩkorwo hamwe na niĩ na amenyerere rũgendo-inĩ rũrũ ndĩrathiĩ, na aheage irio cia kũrĩa na nguo cia kwĩhumba, nĩguo ngacoka nyũmba-inĩ ya baba na thayũ-rĩ, Jehova nĩagatuĩka Ngai wakwa. Na rĩu ihiga rĩrĩ ndarũgamia ta gĩtugĩ rĩgatuĩka nyũmba ya Ngai, na kĩrĩa o gĩothe ũkaahe nĩngakũhe gĩcunjĩ gĩa 10
Kuma hĩndĩ ĩyo, Jakubu mũhenania-rĩ, nĩagereire maũndũ ma maheni we mwene. Handũ ha Rakeri ũrĩa endete, Lea mũirĩtu ũrĩa warĩ mũkũrũ nĩwe Jakubu arĩ aheo, na agĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra mĩaka 14 nĩgetha etĩkĩrio gũkorwo na atumia erĩ. Tũthome Kĩambĩrĩria 29 ĩyothe. Kĩambĩrĩria 29 tũgũthoma ĩyothe. Thutha ũcio Jakubu agĩthiĩ na mbere ya rũgendo rwake, agĩkinya bũrũri wa andũ a mwena wa irathĩro. Na rĩrĩ, akĩona gĩthima werũ-inĩ, na ndũũru 3 cia mbũri ikomete hakuhĩ nakĩo, tondũ cianyuithagio maĩ kuma gĩthima-inĩ kĩu. Narĩo ihiga rĩrĩa rĩakunĩkĩte mũromo wa gĩthima kĩu rĩarĩ inene mũno. Na ndũũru ciothe ciarĩkia kũrũrũngana hau, arĩithi nao makagaragaria ihiga rĩkeherio mũromo-inĩ wa gĩthima, makahe ndũũru maĩ, magacoka magacokia ihiga handũ harĩo mũromo-inĩ wa gĩthima. Jakubu akĩũria arĩithi acio atĩrĩ, "Ariũ a baba mumĩte kũ?" Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, "Tumĩte Harani." Akĩmoria atĩrĩ, "Nĩmũĩ Labani mũrũ wa Nahoru?" Na magĩcokia, "Ĩĩ nĩtũmũĩ." Ningĩ Jakubu akĩmoria atĩrĩ, "No mwega?" Makiuga atĩrĩ, "Ĩĩ nĩ mwega." Na rĩrĩ, mwarĩ Rakeri-rĩ, nĩwe ũrĩa ũroka na ng'ondu. Nake Jakubu akĩmeera ũũ atĩrĩrĩ, riũa rĩrĩ o igũrũ, na ti ihinda rĩa gũcokanĩrĩria ndũũru. Hei ng'ondu maĩ, mũcoke mũthiĩ mũgacirĩithie. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, "Tũtingĩka ũguo o nginya ndũũru ciothe icokanĩrĩrio, narĩo ihiga rĩgaragario kuma mũromo wa gĩthima, tũcoke tũhe ng'ondu maĩ." O akĩmaragĩria-rĩ, Rakeri agĩkinya na ng'ondu cia ithe, tondũ arĩ mũrĩithi. Rĩrĩa Jakubu onire Rakeri, mwarĩ wa Labani, mũrũ wa nyina na nyina, na ng'ondu cia Labani, agĩthiĩ, akĩgaragaria ihiga, akĩrĩeheria mũromo-inĩ wa gĩthima, na akĩhe ng'ondu cia mamawe maĩ. Ningĩ Jakubu akĩmumunya Rakeri, na akĩrĩra anĩrĩire. Jakubu nĩerĩte Rakeri atĩ nĩmetainwo na ithe, na atĩ arĩ mũrũ wa Rebeka. Nĩ ũndũ ũcio Rakeri agĩteng'era akĩĩra ithe ũhoro ũcio. Labani arĩkia kũigua ũhoro wa Jakubu, mũriũ wa mwarĩ wa nyina, akĩhiũha agĩthiĩ kũmũtũnga, akĩmũhĩmbĩria, akĩmũmumunya, na akĩmũtwara mũciĩ. Na arĩ kũu mũciĩ, Jakubu akĩhe Labani ũhoro ũcio wothe. Nake Labani akĩmwĩra atĩrĩ, "Ti-itherũ ũrĩ wa mũthiimo wakwa na thakame yakwa." Thutha wa Jakubu gũikara nake mweri mũgima, Labani akĩmũũria atĩrĩ, "Ũrĩndutagĩra wĩra o ũguo tũhũ tondũ ũrĩ wa mbarĩ citũ? Njĩra mũcara ũrĩa ũkwenda." Na rĩrĩ, Labani arĩ na airĩtu erĩ, ũrĩa mũkũrũ etagwo Lea, nake ũrĩa mũnyini etagwo Rakeri. Lea arĩ na maitho matarĩ na hinya, no Rakeri ombĩtwo arĩ kĩĩrorerwa na arĩ mũthaka. Jakubu endete Rakeri, nake akiuga atĩrĩ, "Nĩngũgũtungatĩra mĩaka 7, ũndehe na kũhe Rakeri mwarĩguo ũrĩa mũnini." Labani agĩcokia atĩrĩ, "Nĩ kaba ndĩmũheanĩte kũrĩ we gũkĩra ndĩmũhe mũndũ ũngĩ. Ikara gũkũ na niĩ ũndungate." Nĩ ũndũ ũcio Jakubu agĩtungata mĩaka 7 nĩguo aheo Rakeri. No harĩ we yarĩ o ta matukũ manini nĩ ũndũ wa ũrĩa amwendete. Mĩaka ĩyo yathira, Jakubu akĩĩra Labani atĩrĩ, "Rĩu kĩĩhe mũtumia wakwa ndĩmũhikie, tondũ nĩndĩrarĩkirie ihinda rĩakwa rĩa gũtungata." Nĩ ũndũ ũcio Labani akĩũngania andũ a kũu othe, akĩmarugĩra iruga. No rĩrĩa hwaĩ-inĩ wakinyire-rĩ, akĩoya mwarĩ Lea akĩmũnengera Jakubu, nake Jakubu agĩkoma nake. Ningĩ Labani akĩheana Zilipa, ndungata yake ya mũirĩtu kũrĩ mwarĩ ĩmũtungatagĩre. Na gwakĩa rũciinĩ-rĩ, Jakubu akĩona atĩ ahetwo Lea. Tondũ ũcio Jakubu akĩũria Labani atĩrĩ, "Hĩ, nĩ atĩa ũũ wanjĩka? Githĩ ndiragũtungatagĩra nĩ ũndũ wa Rakeri? Ũhenetie nĩkĩ?" Labani akĩmũcokeria atĩrĩ, "Ti mũtugo witũ gũkũ kũheana mũirĩtu ũrĩa mũnini ahike mbere ya ũrĩa mũkũrũ. Rĩkia kiumia kĩa mũirĩtu ũyũ wahikia, na nĩtũgũcoka tũkũhe ona ũcio ũngĩ mũnini. Nawe ũrutĩre wĩra mĩaka ĩngĩ 7. Nake Jakubu agĩĩka o ũguo, akĩrĩkia kiumia kĩa Lea, nake Labani akĩmũnengera mwarĩ Rakeri atuĩke mũtumia wake. Labani akĩheana Biliha, ndungata yake ya mũirĩtu kũrĩ Rakeri ĩmũtungatagĩre. Jakubu agĩkoma na Rakeri o nake, na akĩenda Rakeri gũkĩra Lea, na akĩrutĩra Labani wĩra mĩaka ĩngĩ 7. Rĩrĩa Jehova onire atĩ Lea ndendetwo-rĩ, akĩhingũra nda yake, no Rakeri arĩ thaata. Lea akĩgĩa nda na agĩciara kahĩĩ, nake agĩgatua Rubeni.
akiuga atĩrĩ, nĩ tondũ Jehova nĩonete mĩnyamaro yakwa, ti-itherũ rĩu mũthuri wakwa nĩekũnyenda. Na akĩgĩa nda rĩngĩ, na rĩrĩa aciarire kahĩĩ akiuga atĩrĩ, tondũ Jehova nĩaiguire atĩ ndirĩ mwende-rĩ, nĩahete gaka onako, nake agĩgatua Simeoni. O rĩngĩ akĩgĩa nda, na rĩrĩa aciarire kahĩĩ akiuga atĩrĩ, ihinda rĩrĩ mũthuri wakwa no ekwĩyohania na niĩ tondũ nĩndĩmũciarĩire ihĩĩ ithatũ. Nĩ ũndũ ũcio agĩgatua Lawi. Agĩcoka akĩgĩa nda rĩngĩ, agĩciara kahĩĩ kangĩ akiuga atĩrĩ, ihinda rĩrĩ nĩngũgoca Jehova. Nĩ ũndũ ũcio agĩgatua Juda. Agĩcoka akĩrũgama kũgĩa ciana. Kĩambĩrĩria 29 yathirĩra hau, ko tũgĩthiĩ na mbere kuga, kũrĩ o ũguo-rĩ, Jakubu nĩarĩ akenere irathimo cia Ngai, nĩ tondũ arĩ ithamĩro-inĩ nĩarathimirwo na ciana 12 cia tũhĩĩ, na Ngai akĩongerera ũtonga wake. Koguo ũhoro ũrĩa ũngĩ wothe tũkuona rũgano-inĩ rũrũ, nĩ tũkuona ũrĩa Ngai akahingia kĩrĩkanĩro gĩake gĩa ciĩranĩro na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, gũtekũmakania ũrĩa andũ ake maremaga. Lesson ya 9, Jumapili, mweri wa gatano tarĩki 21, mwaka wa 2022. Jakubu na Esau. Thoma kĩambĩrĩria 25, mweri wa 21 nginya 34. Ringithania ũrĩa Jakubu na Esau matariĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ ma Jakubu mamũgarũrire agĩtuĩka mwagĩrĩru wa irathimo cia Isaka? Kĩambĩrĩria 25, mweri wa 21 nginya 34. Isaka agĩthaitha Jehova nĩ ũndũ wa mũtumia wake tondũ arĩ thata. Nake Jehova akĩigua mahoya make, na Rebeka mũtumia wake akĩgĩa nda. Natuo twana tũu tũkĩgianĩra kũu nda yake. Nake akĩyũria atĩrĩ, ũndũ ũyũ ũrekĩka kũrĩ niĩ nĩkĩ? Nĩ ũndũ ũcio agĩthiĩ gũtuĩria ũhoro harĩ Jehova. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, ndũrĩrĩ igĩrĩire nda yaku, na andũ a mĩthemba ĩrĩ kuma nda yaku nĩmagatigithanio. Gĩthemba kĩmwe nĩgĩgakĩria kĩrĩa kĩngĩ hinya, na ũrĩa mũkũrũ nĩagatungatĩra ũrĩa mũnyinyi. Na rĩrĩa ihinda rĩake rĩakinyire rĩa gũciara, agĩkorwo nĩ tũhĩĩ twĩrĩ twa mahatha arĩ natuo nda. Karĩa ka mbere gũciarwo karĩ gatune na mwĩrĩ wako wothe wahanaga ta nguo ya maguoya, tondũ ũcio magĩgatua Esau. Thutha ũcio mũrũ wa nyina agĩciarwo guoko gwake kũnyitĩte ndira ya Esau, tondũ ũcio agĩtuo Jakubu. Isaka arĩ na mĩaka 60 rĩrĩa Rebeka aciarire twana tũu. Natuo tũmwana tũu tũgĩkũra, nake Esau agĩtuĩka mũguĩmi mũũgĩ, mũndũ wa werũ, no Jakubu arĩ mũndũ mũhoreri waikaraga hakuhĩ na mũciĩ. Isaka endete Esau tondũ nĩendete nyama cia ũguĩmi, no Rebeka endete Jakubu. Mũthenya ũmwe Jakubu nĩarugaga gĩtoero kĩa ndengũ ndune, nake Esau agĩũka kuma werũ-inĩ ahũtiĩ mũno. Akĩĩra Jakubu atĩrĩ, tahe gĩtoero kĩu ũraruga, ndĩ mũhũtu mũno. Nĩkĩo gĩatũmire acoke gwĩtwo Edomu. Jakubu akĩmũcokeria atĩrĩ, amba ũnyenderie ũrigithathi waku. Nake Esau akiuga atĩrĩ, ngirie gũkua, ũrigithathi ũyũ ũkang'una nakĩ? Na Jakubu akĩmwĩra atĩrĩ, amba wĩhĩte kũrĩ niĩ. Nake akĩĩhĩta na mwĩhĩtwa akĩenderia Jakubu ũrigithathi wake. Nake Jakubu akĩhe Esau mũgate na gĩtoero kĩa ndengũ, nake akĩrĩa na akĩnyua. Agĩcoka agĩũkĩra agĩĩthiĩra. Tondũ ũcio Esau akĩnyarara ũrigithathi wake. Ona kuma nda ya nyina-rĩ, nĩtũtaũkagĩrwo atĩ Jakubu na Esau maarĩ andũ ngũrani na nĩmathumbũranaga. Na tondũ Esau ataragĩrio ta mũguĩmi wĩ gatũ-rĩ, Jakubu arĩ mũndũ mũhoreru, aikaraga thĩ hema-inĩ agĩĩcũrania. Nakĩo kiugo gĩa Kĩhibirania tam gĩtaũragwo kũhorera, no kĩo kiugo kĩrĩa gĩatũmĩkire kũrĩ Ayubu na Nuhu. Gĩtaũrĩtwo ũtarĩ ũcuuke harĩ Ayubu, ũngĩthoma Ayubu 8:20, na gĩtaũrĩtwo mũkinyanĩru harĩ Nuhu, ũngĩthoma Kĩambĩrĩria 6:9. Tũthome Ayubu 8:20. Ti-itherũ Mũrungu ndangĩrega mũndũ ũtarĩ ũcuuke, kana ekĩre moko ma arĩa mekaga ũũru hinya. Na ũhoro wĩgiĩ Nuhu Kĩambĩrĩria 6:9 kĩroiga, ũyũ nĩguo ũhoro wa Nuhu. Nuhu arĩ mũndũ mũthingu, ũtarĩ na ũcuuke kũrĩ andũ a hĩndĩ yake, na nĩatwaranaga na Ngai.
nayo ngũrani ya ũrĩa matariĩ ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩyonania mũtũrĩre-inĩ wao thutha-inĩ ũcio, tũrĩa tuonire kĩambĩrĩria 27 ĩrĩa tũthomire yothe, na gĩcunjĩ kĩa 28 kĩambĩrĩria 28. Na rĩrĩa Esaũ okaga mũciĩ arĩ mũnogu na mũhũtu, Jakubu nĩarugaga ndengũ. Kũrĩ Esaũ, o hĩndĩ o ĩyo nĩonekaga enda irio icio mũno. Mũthenya ũcio kĩambĩrĩria 25 harĩ wa 31 ĩrĩa ĩroiga, Jakubu akĩmũcokeria atĩrĩ, amba ũnyenderie ũrigithathi waku. Mũthenya ũcio nĩ wa bata gũkĩra irathimo cia matukũ ma mbere ũrĩa ũnyitithanĩtio na ũrigithathi. Tũringithanie na Ahibirania 12 mũhari wa 16 na 17. Tigĩrĩrai nĩmuona atĩ gũtirĩ ona ũmwe wanyu mũhũri maraya kana mũndũ ũtetigĩrĩte Ngai ta Esaũ, ũrĩa wendirie ũrigithathi wake nĩ ũndũ wa irio cia iria rĩmwe. Thutha-inĩ ta ũrĩa mũĩ, hĩndĩ ĩrĩa endire kũgaya kĩrathimo gĩake nĩaregirwo, ndahotire kuona kamweke ga kwĩrira, ona gũtuĩka nĩacaririe kĩrathimo kĩu na maithori. Nacio ciĩranĩro iria cierirwo Iburahĩmu nĩciekĩrirwo mũkonde nĩ mũriũ wake Isaka na Rebeka ta kĩndũ kĩrĩa meriragĩria mũno na kĩrĩgĩrĩro. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Patriarchs and Prophets rĩandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White, karatathi ka 177, ekuga na Esaũ na Jakubu nĩmoĩ ciĩranĩro ici. Nĩmathomithĩtio gũkuaga ũrigithathi tondũ wa bata mũno makĩria. Nĩ tondũ ũrigithathi nĩwanyitithanĩtie to igai ũtonga wa gũkũ thĩ tu, nĩwakĩrĩte ũtonga wa kĩroho. Ũrĩa wamũkagĩra na agatĩĩa ũrigithathi wake nĩwe warĩ atuĩke mũthĩnjĩri Ngai wa bamĩrĩ, arĩ mũhari-inĩ wa onereria a gũka kwa mũhonokia wa thĩ. Jakubu ngũrani na mũrũ wa ithe, kĩrĩa kĩarĩ na bata matukũ ma mbere nĩ kĩrathimo na bata wakĩo wa kĩroho. Kũrĩ o ũguo-rĩ, thutha ũcio Jakubu atongoretio nĩ nyina, ũguo twathoma kĩambĩrĩria 27. Jakubu abangire kũhenia ithe nginya gũtũmĩra rĩtwa rĩa Mwathani. Ũngĩthoma kĩambĩrĩria 27 mũhari wa 20 harĩa haroiga, nake Isaka akĩũria mũrũwe atĩrĩ, mũrũ wakwa, kaĩ waciona narua atĩa? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ tondũ Jehova Ngai waku nĩaheire ũhotani. Macio marĩ maheni. Nĩgetha athiĩ na mbere na maheni macio, nĩekorire akĩhenania maheni moru, onakorwo ahenanagia agĩciragia atĩ gĩtũmi gĩa kũhenania kĩarĩ kĩega. Moimĩrĩra marĩ moru mũno, mongereire maũndũ matathiaga ũrĩa kwagĩrĩire kũrĩ bamĩrĩ ĩrĩa yarĩ na wathe. Jakubu endaga kĩndũ kĩega, kĩndũ gĩa bata, no ũndũ ũcio warĩ wa kwĩrĩrĩrwo makĩria ũkĩmũringithania na mĩtugo ya mũrũ wa ithe. No atũmĩrire maheni kwamũkĩra kĩndũ kĩu. Hihi tũngĩhota atĩa kũrigĩrĩria kũgwa mũtego-inĩ ta ũcio wa gwĩka ũndũ mũũru nĩgetha twamũkĩre ũndũ mwega? Lesoni ya 9, Jumatatũ, tarĩki 23 mweri wa gatano mwaka wa 2022. Ngathĩ ya Jakubu. Ihinda inini thutha wa Esaũ kũmenya atĩ Jakubu nĩamũkĩra kĩrathimo kĩa ithe wao-rĩ, nĩataũkĩirwo atĩ nĩahenio na ithenya rĩake rĩoywo nĩ mũrũ wa nyina. Tũrathoma kĩambĩrĩria 27 ũrĩ wa 36. Esaũ akiuga atĩrĩ, ithe nĩma nĩkĩo etagwo Jakubu? Arĩ kũhenania maita maya merĩ. Nĩoire ũrigithathi wakwa na rĩu nĩyo kĩrathimo gĩakwa. Agĩcoka akĩũria ithe atĩrĩ, ndũnandigĩria kĩrathimo ona kĩmwe? Thutha ũcio endaga kũmũraga. Kĩambĩrĩria 47 mũhari wa 42. Rĩrĩa Rebeka erirwo ũrĩa Esaũ mũriũ wake mũkũrũ oigĩte, agĩtũmanĩra Jakubu mũriũ wake ũrĩa mũnini, akĩmwĩra atĩrĩ, Esaũ mũrũ wa nyũkwa arahoreria marakara na gwĩciria ũrĩa egũkũũraga. Rebeka nĩaikarire arĩ mũndũ mũmaku mũno, nendaga kũgeria kũrũgamia wĩkinaĩ ũcio ũrĩa ũngĩakorirwo wĩ mũũru mũno kũrĩ ciana ciake cierĩ. Thoma kĩambĩrĩria 27 mũhari wa 45. Rĩrĩa mũrũ wa nyũkwa agatiga gũkũrakarĩra na ariganĩrwo nĩ ũrĩa wamwĩkire-rĩ, nĩngagũtũmanĩra ũcoke mũciĩ. Ingĩkĩũrwo nĩ inyuĩ-rĩ,
mũthenya oro ũmwe nĩkĩ. Koguo Rebeka arĩ na ũteithio kuma kũrĩ Isaka, nĩ athaithire Jakubu ore athiĩ kũrĩ andũ ake. Kĩambĩrĩria 28:5. Isaka akĩra Jakubu athiĩ, nake agĩthiĩ Padamu Aramu kwa Labani mũrũ wa Bethueli ũrĩa Mũsuriata, mũrũ wa nyina na Rebeka, nyina wa Jakubu na Esau. Kĩambĩrĩria 27:43 na ekuga, rĩu mũrũ wakwa-rĩ, ĩka ũrĩa ngũkwĩra, thiĩ oro rĩu ũrĩre Harani kwa mũrũ wa maitũ Labani. Nĩ tũthome kĩambĩrĩria 28:10 nginya 22. Jakubu oima Birishiba athire erekeire Harani, na akinya handũ hana-rĩ, akĩrarĩrĩra ho tondũ riũa nĩ rĩathũĩte. Akĩoya ihiga rĩmwe hau, agĩĩtira narĩo mũtwe nĩguo akome. Nake akĩrota, akĩona ngathĩ ĩturumĩte thĩ na mũthia wayo ũgakinya igũrũ matu-inĩ. Nao araika a Ngai mambataga magĩikũrũkaga nayo. Jakubu akĩona Jehova arũgamĩte igũrũ rĩa ngathĩ ĩyo, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ Jehova, Ngai wa thoguo Iburahĩmu na Ngai wa Isaka. Bũrũri ũyũ ũkomete nĩ ngakũhe wee hamwe na njiaro ciaku. Njiaro ciaku ikaingĩha ta rũkũngũ rwa thĩ, na nĩ ũgatambũrũka na mwena wa ithũĩro, na mwena wa irathĩro, na mwena wa gathigathini, o na mwena wa gũthini. Andũ a mĩhĩrĩga yothe ya thĩ nĩ makarathimwo nĩ ũndũ waku, na nĩ ũndũ wa rũciaro rwaku. Na niĩ ndĩ hamwe nawe na nĩ ndĩkũmenyagĩrĩra kũrĩa guothe ũrĩthiiaga, na nĩ ngagũcokia bũrũri ũyũ. Ndigagũtiganĩria nginya ngahingia maũndũ marĩa ndakwĩrĩra. Rĩrĩa Jakubu okĩrire, agĩĩciria atĩrĩ, ti-itherũ Jehova arĩ handũ haha na ndikũũĩ. Agĩkĩigua guoya, akiuga atĩrĩ, kaĩ handũ haha nĩ ha kũmakania-ĩ! Haha nĩho nyũmba ya Ngai, na gĩkĩ nĩkĩo kĩhingo kĩa igũrũ kwa Ngai. Mũthenya ũyũ ũngĩ rũciinĩ tene, Jakubu akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte narĩo mũtwe, akĩrĩrũgamia ta gĩtugĩ, akĩrĩitĩrĩria maguta, agĩcoka agĩĩta handũ hau Betheli, o na gũtuĩka mbere ĩyo itũũra rĩu rĩetagwo Luzu. Ningĩ Jakubu akĩĩhĩta na mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩ, Ngai angĩkorwo hamwe na niĩ, na amenyerere rũgendo-inĩ rũrũ ndĩrathiĩ, na aheage irio cia kũrĩa na nguo cia kwĩhumba, nĩguo ngacoka nyũmba-inĩ ya baba na thayũ-rĩ, Jehova nĩ agatuĩka Ngai wakwa. Ringithania na kĩambĩrĩria 11:1 nginya wa 9. Hihi ngũrani ya Betheli na Babeli nĩ ĩrĩkũ? Kĩambĩrĩria 11:1 nginya wa 9. Hĩndĩ ĩyo ya tene-rĩ, andũ othe a thĩ maarĩ na rũthiomi rũmwe, na mwario o ũmwe. Na rĩrĩa andũ mathiaga mwena wa irathĩro, magĩkinya werũ-inĩ ũrĩa mwaraganu wa Shinaru, na magĩtũũra kuo. Nao makĩĩrana atĩrĩ, ũkai tũmbe maturubarĩ na tũmacine wega. Magĩtũmĩra maturubarĩ handũ ha mahiga, na rami handũ ha thimiti. Ningĩ magĩcoka makiuga atĩrĩ, ũkai rekei twĩyakĩre itũũra inene, rĩna mũthiringo mũraya na igũrũ, ũkinyio matu-inĩ, nĩgetha twĩgĩĩre igweta, na nĩguo tũtikanahurunjwo thĩ yothe. No rĩrĩ, Jehova agĩikũrũka okĩona itũũra rĩu na mũthiringo ũcio andũ acio maakaga. Jehova akiuga atĩrĩ na ngoro yake, angĩkorwo no ũndũ wa ũrũmwe na kwaria rũthiomi rũmwe, andũ aya nĩ mambĩrĩria gwĩka ũũ-rĩ, gũtirĩ ũndũ makabanga gwĩka ũkamarema. Ũkai tũikũrũke tũkahĩngĩcanie rũthiomi rwao, nĩgetha matigacoke kũiguithania mĩario mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũndũ ũcio kuma hau Jehova akĩmahurunja thĩ yothe, nao magĩtiga gwaka itũũra rĩu inene. Mweri wa 9, na nĩkĩo itũũra rĩu rĩetirwo Babeli, tondũ nĩkuo Jehova ahĩngĩcanĩirie rũthiomi rwa andũ a thĩ yothe. Kuma kũu Jehova akĩmahurunja thĩ yothe. Hihi ngũrani ya Betheli na Babeli nĩ ĩrĩkũ? Nĩ gĩthomo kĩrĩkũ tũrathoma ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrata witũ na Ngai, na kumana na maũndũ marĩa Jakubu agereire kũrĩa Betheli, ũkĩringithania na ũrĩa wekĩkire Babeli? Thĩinĩ wa kĩroto gĩkĩ-rĩ, Jakubu nĩonire ngathĩ ya mwanya ĩrĩa yanyitanĩte na Ngai, nakĩo kiugo gĩa Kĩhibirania Natsav kĩhũthĩrĩtwo kuonania ngathĩ ĩrĩa yakĩtwo. Ta ngathĩ ĩyo na Ngai arĩ kĩndũ kĩmwe. Kĩambĩrĩria 28:12, na Mwathani ũrĩa ũrũgamĩte. Kĩambĩrĩria 28:13. Kĩambĩrĩria 28:12 ĩkuuga, nake akĩrota,
akĩona ngathĩ ĩturumĩte thĩ na mũthia wayo ũgakinya igũrũ matu-inĩ, nao araika a Ngai mambataga magĩikũrũkaga nayo. Kĩambĩrĩria 28 mweri wa 13. Jakubu akĩona Jehova arũgamĩte igũrũ rĩa ngathĩ ĩyo, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ Jehova, Ngai wa thoguo Iburahĩmu na Ngai wa Isaka. Bũrũri ũyũ ũkomete nĩngakũhe, wee hamwe na njiaro ciaku. Nayo ngathĩ ĩyo ĩkuruhanĩtio na ũrĩa andũ a Babeli mageririe gũkinya matu-inĩ. Ona mũnara wa Babeli, ngathĩ ĩyo yakinyĩte mũrango wa matu-inĩ, na mũnara wa Babeli ũrũgamĩrĩire kwĩrutĩra kwa mũndũ gũthiĩ na igũrũ gũkinyĩra Ngai. Nayo ngathĩ ya Betheli ĩrahinyĩrĩria atĩ ũhoro wa gũkinyĩra Ngai ũngĩhingio, Ngai agĩũka kũrĩ ithuĩ no ti kũgerera kwĩrutanĩria kwa mũndũ. Naguo ũhoro ũrĩa wĩgiĩ ihiga rĩrĩa Jakubu aigĩrĩire mũtwe nĩgetha arote. Ihiga rĩu rĩatuĩkire rũũri rwa Bethel, ũguo nĩ kuga nyũmba ya Ngai. Ũhoro ũrĩa wonanagia hekarũ, handũ hatheru gatagatĩ-inĩ ka harĩa Ngai ahonokeirie andũ a thĩ. Nĩtũthome Kĩambĩrĩria 28 mũhari wa 17. Agĩkĩigua guoya, akiuga atĩrĩ, kaĩ handũ haha nĩ ha kũmakania-ĩ, haha nĩho nyũmba ya Ngai, na gĩkĩ nĩkĩo kĩhingo kĩa igũrũ kwa Ngai. Nĩtũringithanie na Kĩambĩrĩria 28 mweri wa 22. Narĩo ihiga rĩrĩ ndarũgamia ta gĩtugĩ, rĩgatuĩka nyũmba ya Ngai, na kĩrĩa o gĩothe ũkahe nĩngakũhe gĩcunjĩ gĩa 10. No Jakubu ndarũmbũirie maũndũ ma kĩroho tu, ona kana ciama na maũndũ ma magegania marĩa mamũhanĩkĩire mũiki. Ũguo nĩ ta kuga gwĩtĩkia gwake na gũcokia ngatho gwatwaranire na ciĩko ikuoneka. Koguo Jakubu agĩtua itua rĩa kũheana gĩcunjĩ gĩa 10 kwĩ Ngai, no ti ũndũ wa kwamũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai, no nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa amũhete. Haha ningĩ tũkona rĩciria rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 mbere ya rĩrĩa bũrũri wa Isiraeli wambĩrĩirie. Thoma rĩngĩ Kĩambĩrĩria 28 mweri wa 11. Na akinya handũ hana-rĩ, akĩrarĩrĩra ho tondũ riũa nĩ rĩathũĩte. Akĩoya ihiga rĩmwe hau, agĩĩtira narĩo mũtwe nĩguo akome. Gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrutagwo kuma kũrĩ indo iria ciothe ũhete. Thoma Kĩambĩrĩria 28 mweri wa 22. Narĩo ihiga rĩrĩ ndarũgamia ta gĩtugĩ, rĩgatuĩka nyũmba ya Ngai, na kĩrĩa o gĩothe ũkahe nĩngakũhe gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wa bata mũno tũngĩthoma kuma ũrĩa Jakubu augire ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ gĩa 10, na gĩcunjĩ kĩu nĩ kĩĩ? Thoma Kĩambĩrĩria 29 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya 30, na nĩtũgũthomeirwo hau mbere. Nĩ atĩa na nĩkĩ Ngai etĩkĩrire Labani aheenanie? Hihi nĩ gĩthomo kĩrĩkũ Jakubu athomire? Kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere Jakubu onire akinya kũrĩa athiaga nĩ ihiga. Rĩngĩ rĩa kuonania ihiga rĩa hau thutha-inĩ kũrĩa Betheli, rĩrĩa rĩarũgamagĩrĩra gũkorwo mbere ya Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 28 mũhari wa 18 na wa 19 ũkuga, Jakubu nĩokĩrire rũcinĩ tene, akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte mũtwe narĩo, akĩrĩhanda rĩrĩ rĩa kĩririkano, agĩcoka akĩrĩitĩrĩria maguta, akĩrĩamũrĩra Ngai, nake agĩtua handũ hau Betheli, no itũũra rĩrĩa rĩarĩ ho mbere rĩetagwo Luzi. Na rĩrĩ norĩo ihiga rĩrĩa thutha wa maũndũ mothe rĩkahe Jakubu kamweke ga gũkuhanĩrĩria na Rakeli. Na rĩrĩa Jakubu aiguire kuma kũrĩ arĩithi atĩ Rakeli nĩokaga na ng'ondu ciake cikanyue maĩ-rĩ, nĩaiguithirie arĩithi acio magaragarie ihiga marĩige haraihu, nao makĩrega, ũndũ ũrĩa waheire Jakubu kamweke ga kũruta wĩra ũcio e wiki na kwĩmenyithania kũrĩ Rakeli. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 29 mũhari wa 11 ũrĩa ũkuga, agĩcoka akĩmumunya Rakeli na akĩambĩrĩria kũrĩra nĩ gũkena.
Rakeri acokirie na kũũra na gũcokerera andũ ao. Gũcemania kwa mbere gatagatĩ-inĩ ka Rakeri na Jakubu kaarĩ na maciaro. Jakubu nĩ aiguire enda Rakeri. Kĩambĩrĩria 29 mũhari wa 18. Jakubu nĩ endete Rakeri, kwoguo akiuga atĩrĩ, nĩngũkũrutĩra wĩra mĩaka 7 nawe ũnjĩtĩkĩrie hikie Rakeri, mwarĩguo ũrĩa mũnyinyi. Mũno nginya mĩaka ĩrĩa 7 arutire wĩra kwa Labani, aiguire tarĩ thikũ nini tu. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 29 mũhari wa 20 nĩguo twaigua. Ona kũrĩ ũguo-rĩ, thutha wa mĩaka 7 gũthira-rĩ, Jakubu akĩhenio. Ũtukũ wa ũhiki, mũhiki aarĩ Lea, mwarĩ wa nyina ũrĩa mũkũrũ na Rakeri, no ti Rakeri, ũrĩa Jakubu acokire kũmenyera ũrĩrĩ-inĩ. Akĩhũthĩra ũũru ũhoti wake-rĩ, na gũtukanĩrwo kwa Jakubu na ũrĩa aiguaga na kũhũtha ngoro, Labani nĩahotire gũkungia ũũgĩ. Ũndũ wa magegania nĩ atĩ Jakubu ahũthĩrire kiugo o kĩrĩa gĩa kũheenania. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 29 mũhari wa 25, kwaroka gũkĩa, Jakubu akĩona atĩ anengeretwo Lea. Agĩkĩũria Labani atĩrĩ, ũranjĩkire ũũ nĩkĩ? Na githĩ ndikũrutĩire wĩra nĩ ũndũ wa Rakeri? Ũrahenirie nĩkĩ? Kĩrĩa Isaka aatũmĩrire agĩtaarĩria mĩtugo ya Jakubu kũrĩ ithe na mũrũ wa ithe. Thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 27 mũhari wa 35 akoiga, no Isaka akiuga atĩrĩ, mũrũ wa maitũguo oka, ahenia, oya kĩrathimo gĩaku. Na 36 ĩkoiga, Esaũ agĩkiuga atĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo riita rĩa kerĩ kũhenia, na nĩkĩo etagwo Jakubu. Nĩakuire ũrigithathi wakwa, na rĩu ningĩ nĩakua kĩrathimo gĩakwa. Ndũndigĩirie kĩrathimo ona kĩmwe. Nĩ wega kũmenya atĩ mwĩcirĩrie ũcio nĩwonanĩtio thĩinĩ wa Lex Talionis, watho wa kwĩrĩhĩria ũrĩa ugaga ritho kwa ritho, igego kwa igego. Na no tũthome Thama 21 mũhari wa 24. Ũkuga, ritho riumage ritho, igego riumage igego, guoko kumage guoko, kũgũrũ kumage o kũgũrũ. Reke tũringithanie na kĩambĩrĩria 9 mũhari wa 6. Ĩkuga, amu mũndũ ombirwo ahana ta Ngai, na kwa ũguo mũndũ angĩũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ, nake akooragwo no mũndũ. Ĩrĩa ĩtũmaga mũheenania amenye ũrĩa mũheenio aiguire hĩndĩ ĩrĩa ũcio waheenanirie ekoraga nake nĩahenio. Na njĩra o ta ĩyo-rĩ, Jakubu nĩekĩte ũndũ ũcio o ta ũrĩa ekorire onake nĩekirwo ũndũ o ta ũcio. Jakubu nĩ ataũkĩirwo ũrĩa mũndũ aiguaga rĩrĩa ahenio. Hĩndĩ o ĩyo-rĩ, Ngai agĩthomithia Jakubu ũhoro wĩgiĩ maheni kũhĩtũkĩra maheni ma Labani. Ona akorwo Jakubu ta mũheenania, thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 27 mũhari wa 12 ũrĩa ũroiga, baba ahota kũhutia amenye atĩ nĩ kũmũhenia ndĩramũhenia, ndĩkĩrehere kĩrumi handũ ha kĩrathimo. Nĩamenyaga wega ũrĩa maheni mahana. Nĩamakirio nĩ gũkorwo onake nĩatuĩkire mũndũ wa kũhenio. Kwa ũguo-rĩ, nĩ onire
nĩ oririe kĩũria, nĩkĩ wahenia, ta ũrĩa tũgũthomete thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 29 mũhari wa 25, kuonania atĩ onake nĩamenyaga maheni nĩ moru. Onakorwo Jakubu nĩwe warĩ mũhenania-rĩ, we mwene nĩahenirio. Hihi nĩ atĩa tũngĩthoma kwĩhoka Ngai rĩrĩa tũtarona kĩhoto ta kĩrekĩka, rĩrĩa tũrona andũ angĩ magĩka maũndũ moru na makaga kũmenyekana, kana rĩrĩa tuona mũndũ atarĩ na mahĩtia agĩtangĩka? Mũthenya wa Jumatano, kĩrathimo gĩa bamĩrĩ. Kũrĩ Jakubu-rĩ, mĩaka 7 mĩthiru thamĩro-inĩ yarĩ mũrigo mũritũ. Ona kũrĩ ũguo, noyo yarĩ mĩaka ĩna matunda. Jakubu atuĩkire ithe wa ciana 11 handũ-inĩ ha ciana 12 arĩa marĩ matuĩke ngomi cia andũ a Ngai. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩna ũhoro ũrĩa mũnene wa rũgano rwa Jakubu. Kĩambĩrĩria 29 mũhari nĩ kĩambĩrĩria 25 kwambĩrĩria 19 nginya 23 na kĩambĩrĩria 26. Rũgano rũu nĩtũkoretwo tũrũthomete hau kabere, na rwambagia na kũrĩkĩrĩria na mũhari wa bata ugĩte kũhingũra nyũngũ ya mwana, ũkĩarĩrĩria ũhoro wa Lea thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 29 mũhari wa 31 ĩrĩa ĩroiga, Mwathani ona atĩ Rakeli arĩ mwende gũkĩra Lea, agĩgĩtũma Lea agĩe ciana, nake Rakeli atuĩke thaata. Na kũrĩ Rakeli, thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 30 mũhari wa 22 tũgathoma, Ngai nĩaririkanire Rakeli akĩmũcokeria mahoya make, agĩtũma ahote kũgĩa na ciana. Na hĩndĩ ciothe mũhari ũyũ ũrũmagĩrĩrwo na gũciara nĩ ũira mũiganu atĩ gũciara kũu nĩ ũndũ wa ciĩko cia Ngai cia ciama. Reke tũthome ibuku rĩa kĩambĩrĩria 29 mũhari wa 31 nginya kĩambĩrĩria 30 tũgũthiĩ nginya mũhari wa 22. Kei tũthome. Mwathani ona atĩ Rakeli arĩ mwende gũkĩra Lea, agĩgĩtũma Lea agĩe ciana, nake Rakeli atuĩke thaata. Lea nĩagĩire nda, agĩciara kaana ga kahĩĩ, agĩkiuga atĩrĩ, Mwathani nĩonete mathĩna makwa, na rĩu mũthuri wakwa nĩekũnyenda, kwoguo agĩgatua Rubeni. Nĩagĩire nda rĩngĩ, agĩciara kaana ga kahĩĩ, agĩkiuga atĩrĩ, tondũ Mwathani nĩaiguĩte atĩ nĩmenetwo, nĩahete kaana gaka ga kahĩĩ onako, kwoguo agĩgatua Simeoni. Nĩagĩire nda rĩngĩ na agĩciara kaana ga kahĩĩ, akiuga atĩrĩ, rĩu mũthuri wakwa nĩekũnyitithanio na niĩ amu nĩndĩmũciarĩire tũhĩĩ tũtatũ, kwoguo agĩgatua Levi. Nĩagĩire nda rĩngĩ na agĩciara kaana kangĩ ga kahĩĩ, akiuga atĩrĩ, rĩu nĩngũgoca Mwathani, kwoguo agĩgatua Juda. Agĩcoka agĩtiga kũgĩa ciana. Tũrathiĩ na mbere na ibuku rĩa kĩambĩrĩria 30 mũhari wa mbere nginya 22. No rĩrĩ, Rakeli ndakoretwo aciarĩire Jakubu mwana ona ũmwe. Agĩkĩiguĩra mwarĩ wa nyina ũiru, agĩkĩra Jakubu atĩrĩ, he ciana kana ngue. Jakubu nĩarakaririo nĩ Rakeli akĩmwĩra atĩrĩ, kaĩ arĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai ũrĩa
ũkũgirĩtie gũciara. Nake Rakeri akiuga atĩrĩ, ndungata ĩno yakwa ya mũirĩtu ĩgwĩtwo Biliha-rĩ, mĩoe ũkome nayo ĩnjiarĩre kaana, nĩguo onaniĩ ndĩgĩtuĩke nyina wa kaana na ũndũ wayo. Nĩakĩnengerire mũthuriwe Biliha ndungata ĩyo yake ĩtuĩke mũtumia wake, nake agĩkoma nayo. Nake Biliha akĩgĩa nda, agĩciarĩra Jakubu kaana ga kahĩĩ. Nake Rakeri akiuga atĩrĩ, Ngai nĩanduĩrĩire wega, nĩaiguĩte mahoya makwa na agakĩhe kahĩĩ. Kwoguo agĩgatua Dani. Nake Biliha akĩgĩa nda rĩngĩ, agĩciarĩra Jakubu kaana ga kerĩ ga kahĩĩ. Rakeri akiuga atĩrĩ, nĩndũĩte mbaara nditũ na mwarĩ wa maitũ, no nĩndĩmũhootete. Kwoguo agĩtua kaana kau Nafutali. Rĩrĩa Lea onire atĩ nĩatigĩte kũgĩa ciana, akĩnengera Jakubu ndungata ĩrĩa yake ya mũirĩtu yetagwo Zilipa ĩtuĩke mũtumia wake. Nake Zilipa agĩciarĩra Jakubu kaana ga kahĩĩ. Nake Lea akiuga atĩrĩ, ndĩna mũnyaka. Kwoguo agĩgatua Gadi. Nake Zilipa agĩciarĩra Jakubu kaana ga kahĩĩ kangĩ. Nake Lea akiuga atĩrĩ, kaĩ ndĩna gĩkeno-ĩ, rĩu atumia marĩnjĩtaga gũkena. Kwoguo agĩgatua Asheri. Hĩndĩ ya magetha ma ngano, Rubeni nĩathire mũgũnda, akĩona matunda mahana nathi, agĩtwarĩra nyina Lea. Nake Rakeri akĩĩra Lea atĩrĩ, ndagũthaitha ta he matunda mamwe ma mũrũguo. No Lea akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ta kuuga ndũiganĩtwo nĩ kũndunya mũthuri, rĩu ningĩ ũrenda gũkua matunda ma mũrũ wakwa. Nake Rakeri akiuga atĩrĩ, wona wahe matunda ma mũrũguo, nĩũgũkoma na Jakubu ũtukũ wa ũmũthĩ. Hwaĩ-inĩ rĩrĩa Jakubu oimaga mũgũnda, Lea akĩmũtũnga akĩmwĩra atĩrĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ ũgũkoma naniĩ, amu nĩngũgũrire na matunda marĩa mahana nathi ma mũrũ wakwa. Nake Jakubu agĩkoma nake ũtukũ ũcio. Nake Ngai akĩigua mahoya ma Lea, nake Lea akĩgĩa nda, agĩciarĩra Jakubu kaana ga kahĩĩ ga gatano. Nake Lea akiuga atĩrĩ, Ngai nĩanengerete kĩheo gĩakwa, tondũ nĩndanengerire mũthuri wakwa ndungata yakwa ya mũirĩtu. Kwoguo agĩgatua Ishakaru. Lea nĩacokire akĩgĩa nda rĩngĩ, agĩciarĩra Jakubu kaana ga kahĩĩ ga gatandatũ. Akiuga atĩrĩ, Ngai nĩahete kĩheo kĩega, rĩu mũthuri wakwa nĩekũnjĩtĩkĩra. Nĩacokire agĩciara kairĩtu, agĩgatua Dina. Ngai nĩaririkanire Rakeri, akĩmũcokeria mahoya make, agĩtũma ahote kũgĩa na ciana. Tũkinyĩtie harĩ ithuĩ gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere haha. Ngai nĩahingũrire nyũngũ ya ũciari ya Lea, na akĩheo mwana wetagwo Rubeni, ũrĩa rĩĩtwa rĩake rĩna kiugo Raa, kĩrĩa kiugaga kuona. Nĩ tondũ Ngai onire atĩ ndendetwo nĩ Jakubu. Thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 29 mũhari wa 33, nayo ĩkuga, nĩagĩire nda rĩngĩ, agĩciara kaana ga kahĩĩ, akiuga atĩrĩ, tondũ Mwathani nĩaiguĩte atĩ nĩmenetwo, nĩahete kaana ga kahĩĩ o nako. Mwana ũyũ arĩ marĩhi ma ruo na gũtangĩka. Ningĩ amũheire rĩĩtwa Simeon,
Ningĩ amũheire rĩĩtwa Simeon kũrĩ mwana wake wa kerĩ. Mũthenya wa Jumatano, kĩrathimo gĩa bamĩrĩ. Kũrĩ Jakubu-rĩ, mĩaka 7 mĩthiru thamĩro-inĩ yarĩ mũrigo mũritũ. Ona kũrĩ ũguo, noyo yarĩ mĩaka ĩna matunda. Jakubu aatuĩkire ithe wa ciana 11 handũ-inĩ ha ciana 12. Nake mũriũ wa Lea, Simeoni, nĩ atwaranaga na rĩĩtwa ta rĩa mũriũ wa Hagari, Ishumaeli, rĩrĩa riugĩte, Ngai nĩ ekũigua, thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 16 mũhari wa 11 nĩrĩo rĩarĩtie ũhoro ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa Lea aheagwo mwana wake wa kĩhinga-nda-rĩ, amwĩtire Juda, rĩrĩa riugaga goca kana kũgoca. Lea ndagwetire ũhoro wa ruo rwake kana irathimo ciake rĩngĩ. Eciragia ũhoro wa Ngai tu na kũmũgoca nĩ ũndũ wa wega wake. Ũndũ wa kũgegania-rĩ, nĩ nginya ihinda rĩrĩa Lea atangĩahotire kũgĩa mwana ũngĩ nĩguo Ngai aririkanire Rakeli na akĩhingũra nyũngũ yake ya ũciari, thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 30 mũhari wa 22. Ngai nĩ akĩririkanire Rakeli, akĩmũcokeria mahoya make, agĩtũma ahote kũgĩa na ciana. Rakeli, mũtumia ũrĩa wendetwo, etereire mĩaka 7 kuma ahika na mĩaka 14 thutha wa kũnyitithanio, merĩgĩrĩire ũhiki wake na Jakubu, nĩgetha agĩe na mwana wa mbere wa kahĩĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 29 mũhari wa 18 ona wa 27 ciroiga, Jakubu nĩendete Rakeli, koguo akiuga atĩrĩ, nĩngũkũrutĩra wĩra mĩaka 7 nawe ũnjĩtĩkĩrie hikie Rakeli, mwarĩguo ũrĩa mũnyinyi. Thĩinĩ wa 27 ĩkiuga, eterera kiumia gĩa gũkũngũĩra ũhiki gĩthire, ngũnengere Rakeli, angĩkorwo nĩ ũkũndutĩra wĩra mĩaka ĩngĩ 7. Tũngĩringithania na ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 30 mũhari wa 25 ũrĩa ũroiga, thutha wa Rakeli gũciara Josefu, Jakubu akĩĩra Labani atĩrĩ, reke thiĩ nĩgetha njoke mũciĩ na bũrũri witũ. Na 24 ĩkoiga, Mwathani arohe kaana kangĩ ga kahĩĩ, koguo agĩgatua Josefu. Nake amũheire rĩĩtwa Jusufu, kuonania atĩ Ngai nĩwe weheretie, rĩĩtwa rĩa Kĩhibirania Asaph, kĩnyũrũri gĩake, na nĩekũmuongerera mwana ũngĩ wa kahĩĩ. Kĩambĩrĩria 30 mũhari wa 23 na 24 ĩkuuga, nĩagĩire nda agĩciara mwana wa kahĩĩ, akiuga atĩrĩ, rĩu Mwathani nĩeheretie gĩconoko gĩakwa nĩ ũndũ wa kũhe mwana wa kahĩĩ. Mwathani arohe kaana kangĩ ga kahĩĩ, koguo agĩgatua Josefu. Ona akorwo ciĩko ici ciarĩ njũru atĩa, Ngai no arĩ na ũhoti wa kũhũthĩra ciĩko icio, ona akorwo ndaciĩtĩkĩrĩtie, nĩgetha athondeke bũrũri kuma mbegũ ya Iburahĩmu. Nĩ njĩra ĩrĩkũ rũgano rũrũ
rũguũrĩtie atĩ muoroto wake no nginya ũhinge thĩinĩ wa thĩ na igũrũ ona gwakorwo mahĩtia ma andũ. Mũthenya wa aramithi Jakubu agĩthiĩ. Rũgano-inĩ rũrũ Jakubu ũrĩa wahenirie ithe na mũrũ wa ithe nĩgetha amũkĩre ũrigithathi, na ũrĩa waĩire kĩrathimo kĩrĩa Isaka abangĩte kũhe irigithathi rĩake, ona kũrĩ ũguo aikarire atarĩ na ũru na Labani na amũtungatĩire na wĩhokeku. Jakubu nĩ amenyaga wega atĩ nĩahenirio nĩ ithe wa mũtumia, no agĩtigana na ũhoro ũcio. Kũrĩ na ũritũ gũtaũkwo nĩ ũhoreri wa Jakubu, ona tũĩ mĩtugo yake. Jakubu nĩ arĩ na ũhoti wa kũrema kana kũregana na Labani kana gũkararania nake, no ndekire maũndũ macio. We ekire o ũrĩa Labani amwĩrire, ona akorwo mamwe monekaga marĩ ma kũmenererio. Ona kũrĩ ũguo, rĩrĩa Rakeli aheagwo mwana wake wa mbere Jusufu, Jakubu nĩguo akinyirie mwana wake wa ikũmi na kana wa wĩra kwa Labani. Thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 30 mũhari wa 26. He atumia akwa na ciana iria ngĩte nacio nĩ ũndũ wa gũgũtungatĩra ndĩthiĩre. We nĩũĩ ũrĩa ngũtungatĩire. Na rĩu eciragia gũtiga Labani nĩgetha acoke bũrũri wa kĩĩranĩro, no Jakubu nĩatangĩkaga ũrĩa angĩhota gwethera nyũmba yake mwene. Thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 30 na mũhari wa 30 akoiga, amu itanoka mahiũ maku matiarĩ maingĩ, no rĩu nĩ maingĩhĩte mũno, na Mwathani nĩakũrathimĩte kũrĩa guothe ndĩrathiaga, no rĩrĩ niĩ ngagĩthũkũmĩra mũciĩ wakwa-rĩ. Ũngĩthoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 30 kwambĩrĩria 25 nginya 23 na igĩrĩ, nĩtũgũthoma ĩroiga, thutha wa Rakeli gũciara Joseph, Jakubu akĩĩra Labani atĩrĩ, reke thiĩ nĩgetha njoke mũciĩ na bũrũri witũ. He atumia akwa na ciana iria ngĩte nacio nĩ ũndũ wa gũgũtungatĩra ndĩthiĩre. We nĩũĩ ũrĩa ngũtungatĩire. No Labani akĩmwĩra atĩrĩ, reke njuge nĩmenyithĩtio nĩ Mwathani atĩ nĩandathimĩte nĩ ũndũ waku. Gweta mũcara waku na nĩngũkũrĩha. Jakubu agĩcokia atĩrĩ, we mwene nĩũĩ ũrĩa ngũtungatĩire, na nĩũĩ ũrĩa mahiũ maku maingĩhĩte ngĩmarĩithia. Amu itanoka mahiũ maku matiarĩ maingĩ, no rĩu nĩ maingĩhĩte mũno, na Mwathani nĩakũrathimĩte kũrĩa guothe ndĩrathiaga, no rĩrĩ niĩ ngagĩthũkũmĩra mũciĩ wakwa-rĩ. Labani akĩmwĩra atĩrĩ, ũkwenda ngũrĩhe kĩ? Jakubu agĩcokia atĩrĩ, niĩ ndirĩ mũcara ngwenda, no ngũthiĩ na mbere gũkũrĩithĩria wetĩkĩra rĩciria rĩrĩ. Atĩrĩrĩ, reke thiĩ rũru-inĩ rwaku ũmũthĩ, nyamũre ng'ondu ciothe iria irĩ maara na iria irĩ rumbĩ na iria ciothe irĩ mbiro, nacio mbũri nyamũre iria ciothe irĩ maara na iria njũgũ ndĩcieherie. Ũcio nĩguo mũcara ũrĩa ngwenda. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrathiĩ na mbere haha? Na Jakubu aratũmĩra meciria marĩkũ? Macokio ma Labani nĩ marĩkũ? Rwarĩ rũgendo rũnene rwa Jakubu, ũrĩa waumĩte mũciĩ wao gwetha mũtumia. No gũkorwo tiguo warĩ mũbango wake wa mbere gũikara kũu. Athire kũraihu na bũrũri wake ihinda iraihu ũguo.
no maũndũ nĩ matũmire aikare kũu mĩaka mĩingĩ, na rĩu nĩ ihinda rĩa gũcoka mũciĩ na bamĩrĩ yake yothe ĩrĩa egũcoka nayo. Nĩkĩ ona gũtuĩka Jakubu agire gũtiga Labani na ihenya? Itũmi cia Jakubu gũkorwo agĩathĩka nĩ kuuga atĩrĩ, Jakubu nĩ etereire kĩmenyithia kĩa Ngai gĩa gũthiĩ, na no ihinda tu rĩrĩa Ngai amwarĩirie nĩguo Jakubu atuire itua aume athiĩ. Ngai nĩ eguũragia kũrĩ Jakubu ta Ngai wa Betheli, na agĩatha Jakubu oime nyũmba ya Labani na acokerere bamĩrĩ yake. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 31 mũhari wa 13, nayo ĩkoiga, niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa wakumĩrĩire Betheli, harĩa wamũrire ihiga rĩa kĩrĩkanĩro na ũndũ wa kũrĩitĩrĩria maguta, o harĩa wehĩtire mbere yakwa. Rĩu wĩharĩrie ũcoke kũrĩa waciarĩirwo. Na ciugo o ta iria Ngai atũmĩrire gwĩta Aburahamu aume athiĩ kuuma gwĩ bamĩrĩ yake, ũrĩa tuonaga kana tuonete hau kabere thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 12 mũhari wa mbere. Ũndũ ũngĩ wamũteithirie kũmenya atĩ ihinda rĩake rĩa gũthiĩ nĩ mũtugo wa ariũ a Labani na Labani we mwene. Ta reke tũrore Kĩambĩrĩria 31 mũhari wa mbere na wa kerĩ. Na rĩrĩ, Jakubu nĩ aiguire atĩ ariũ a Labani nĩ moigaga atĩrĩ, Jakubu nĩ akuĩte indo ciothe iria ciarĩ cia baba. Ũtonga ũyũ wake wothe umĩte harĩ indo iria baba arĩ nacio. Ona nĩ onire atĩ Labani ndamwendete ta ũrĩa amwendete mbere. Jakubu nĩ angĩatigĩte mũthuri ũyũ warĩ na wara tene, no nĩ arĩ na guoya wa gũcemania na Esaũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ aiguaga e ũgwati-inĩ kuuma kũrĩ ariũ a Labani arĩa maroraga ũtonga wake tarĩ wao, na onire ta mangĩageririe kũwĩgwatĩra kĩa hinya. Nĩ ibuku rĩa Ellen G. White, Patriarchs and Prophets, iratathi rĩa magũrũ-inĩ nĩ 193. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, akĩoya bamĩrĩ yake na ũtonga wake na agĩthiĩ na akĩambĩrĩria itĩna rĩngĩ rĩa rũgano rũnene rwa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na andũ ake. Rĩciria rĩa kuongerera mũthenya wa Jumaa. Ngai nĩ athurire Jakubu no ti ũndũ nĩ agĩrĩire, no nĩ ũndũ wa wega wake. Na hĩndĩ o ĩyo rĩ, Jakubu nĩ arutaga wĩra na hinya akĩgeria gũkorwo arĩ mwagĩrĩru kwamũkĩra wega ũcio. Iria ironania ũhoro mũgarũ. Angĩkorwo nĩ agĩrĩire, ndũngĩgĩkorwo ũrĩ wega. Ũngĩkorwo arĩ wega, reke njokere. Ngai nĩ athurire Jakubu no ti ũndũ nĩ agĩrĩire, no nĩ ũndũ wa wega wake. Na hĩndĩ o ĩyo rĩ, Jakubu nĩ arutaga wĩra na hinya akĩgeria gũkorwo arĩ mwagĩrĩru kwamũkĩra wega ũcio. Ũrĩa ũronania ũhoro mũgarũ. Angĩkorwo nĩ agĩrĩirwo, ndũngĩkorwo ũrĩ wega, ũngĩkorwo arĩ wĩra. Ta reke tũrore ibuku rĩa Aroma 4 kwambĩrĩria 1 nginya 5. Tũkiuge atĩa ũhoro-inĩ wa Aburahamu ithe witũ? Ti ũndũ korwo Aburahamu aiguithanirio na Ngai nĩ maũndũ marĩa ekaga rĩ, nĩ angĩagĩire na ũndũ wa kwĩgatha naguo, no ti maitho-inĩ ma Ngai.
amu maandĩko moigaga atĩrĩ, Aburahamu nĩ etĩkirie Ngai, nake Ngai akĩmũtua mũthingu. Nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũcio wake, mũruti wa wĩra-rĩ, mũcara ũrĩa aheagwo ndũkoragwo ũrĩ kĩheo, ũkoragwo ũrĩ kĩndũ kĩrĩa mũruti ũcio wa wĩra anogeire. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtehokete ciĩko ciake, no nĩ ehokete Ngai ũrĩa wohagĩra andũ mehia mao, aiguithanagio na Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Ũrĩa nĩ mũgarũ na injiri. No thutha-inĩ ũcio, noguo Jakubu ambĩrĩirie gũtaũkĩrwo atĩ wega wa Ngai nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na ũrĩa gwĩtĩkia Ngai kwagĩrĩire, na gũtũũra na wĩtĩkio, na gũkorwo wĩhokete Ngai thĩinĩ wa maũndũ mothe. Maũndũ marĩa Jakubu agereire monanagia gĩthomo kĩa bata kuuma kũrĩ mũndũ wĩ kĩyo. Ndũkanang'ang'ane kwĩiga igũrũ ũhũthĩrĩte andũ arĩa angĩ. Jakubu eciragia gũkorwo ena kĩhooto kĩa ũrigithathi kũgerera maheni, na agĩkora agĩkua ngoro. Nĩ eciragia nĩ atete indo ciothe, ũrata wake na Ngai, na mũciĩ, na guothe, no harĩa arĩ atuĩkire mũndũ wa kũũrũra, arĩ mũndũ ũkuĩte ngoro. No nake Ngai ekire atĩa? Amũrorire ona atarĩ kĩĩrĩgĩrĩro, akĩona gũkua ngoro gwake, na akĩona harĩ na kĩndũ kĩngĩtũmĩka gũcokia riri kũrĩ Ngai. O hĩndĩ o ĩyo, ona ũrĩa atariĩ, akĩmũrehera ngathĩ ya magegania ĩrĩa yonanagia Jesũ Kristo. Haha, mũthuri ũrĩa watete ũrata na Ngai, na Ngai wa matu-inĩ amũrorire na agĩĩtĩkĩra atĩ Jesũ nĩwe ũgatuĩka ndaraca ya kũringia ehia, irima rĩthondeketwo nĩ mehia. Nĩtũngĩarorire na tuge, nĩndĩriragĩria gũthiĩ matu-inĩ, no ngũkinya atĩa? Ndirona njĩra ona ĩmwe. Na ũguo nĩguo Jakubu eciririe, na Ngai akĩmuonia kĩoneki kĩa ngathĩ, na ngathĩ ĩyo yanyitithanĩtie thĩ na igũrũ hamwe na Jesũ Kristo. Mũndũ no ahambe ngathĩ ĩyo nĩ tondũ mwena ũmwe ũhutĩtie thĩ na mwena wa igũrũ ũkinyĩte matu-inĩ. Rĩu nĩ ibuku rĩa Ellen G. White, nĩ matarĩria make thĩinĩ wa SDA Bible Commentary, iratathi rĩa volume 1, na iratathi rĩa magũrũ-inĩ nĩ 1095. O mũthenya wa Jumaa, ciũria cia ndeereti. Ta rora mĩthiĩre ya andũ aya: Isaka, Rebeka, Jakubu, Esaũ, Labani, Rakeli na Lea. Thĩinĩ wa ng'ano ici theru cia tene, ta rora maheeni mothe mahutanĩtie nao. Nĩkĩ ũhoro ũyũ ũratũthomithia ũhoro wĩgiĩ ũndũire wa andũ na wega wa Ngai? Rĩrĩa ũrathoma rũgano rwa Jakubu, nĩ ũira ũrĩkũ ũngĩonekana ũrĩa ũronania thutha wa mahinda mĩthiĩre yake nĩ yakũraga ona ĩgekindĩra? Nĩ njĩra ĩrĩkũ ithuĩ ta andũ a mũthenya wa mũgwanja na etereri tũngĩkorwo ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo na mĩthiĩre ta ya Esaũ erekeire ũrigithathi wake? Ũguo nĩ ta kuuga tũngĩka atĩa gũtigĩrĩra atĩ tũtinatiga kwenda na gũkenerera ũtheri wothe ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai? Ngai witũ athiĩ na mbere na gũtũrathima tũgĩciria ũhoro wa ciugo icio, ona tũgĩtarania igũrũ rĩa ũrutani ũcio twakorwo naguo.
Nĩ twarĩkia lesoni itũ na rekei tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mothe. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ngumo na ũgooci irogũcokerera. Nĩ ngatho nĩ ũrutani ũrĩa watũhe, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa mahinda mau, nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ ũratũũmĩrĩria na gũtuonia tũrĩ na ndaraca ya gũtũringia kuma kwĩ wĩhia na kũhota gũgũkinyĩrĩra. Tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku, ona tũkoiga Ithe witũ, thiĩ na mbere na gũtũhe ũthingu waku o ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo. Tũrahoya wendi waku ũhinge igũrũ ritũ rĩu na nginya tene na tene. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, o we Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twetĩkia. Amen. Amen.